Thutha wa itua rĩa acirithania igoti rĩa gũcokia cira riko gũteanĩria rĩendekithia rĩa gũcenjia watho kũgerera riboti ya BBI, rĩu thingo cia ũteti nĩ cianjĩtie kwenyenyeka, ona gũtuĩka mũtongoria wa ODM Raila Odinga ũrĩa ũrarĩ mũhari wa mbere kũhũrĩra riboti ĩno ndebe augĩte kũgwa kwayo gũtinaikũrũkia mayo make magũkana rũrĩa gĩturwa kĩa president mwaka ũkĩte. Sasa hao jamaa wameruka wamesema pande lingine. Tunasema sawa, kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa upishi. Tunatupa hii ambayo imevunjika, tunachukua ingine, ama sivyo? Tunaheshimu ile uamuzi ambao walitoa. Manake hiyo ndio kazi yao. Walisoma sheria na wakaamua vile waliamua. Na sisi tumezoea uamuzi kama haya. Ona gũtuĩka nĩ onanĩtie kũiganĩra na matua ma igoti, Odinga arũmĩtie atĩ kũrĩ na bata wa mogarũrũku kũrĩ gatiba ya bũrũri mwaka wa 2010 nĩguo gũcokia mũkaro mũtaratara mwega wa mwathanĩre oro hamwe na kũrehe ũigananu harĩ ũgai wa ũtonga bũrũri-inĩ. Kwa hivyo hata sasa wanasema haya haiwezekani, sawa? Ile ni uamuzi wao. Mingi ya mapendekezo tuliweka katika BBI tumetoa katika ile katiba ya Bomas, yale mambo ambayo yalikuwa yamekataliwa na wengine. Woni wa Odinga ndũtwaranĩte na wa mũnini wa President William Ruto ũrĩa ũtũgĩrĩtie ikinya rĩa acirithania rĩa kũgũithia riboti ĩno ĩrĩa kũringana nake ĩrarorete kuna magũrũ wĩyathi wa gatiba ya bũrũri. The court decision reaffirms that Kenya is a country governed by the rule of law, not the rule of men, where the constitution and the sovereignty of the people are supreme and not the political elite. Akiaria arĩ mũciĩ gwake mwena wa Karen, Ruto orĩtie atongoria na mũingĩ kũiga ngũrani ciao keheri-inĩ na kũgacĩrithia thayũ na ũtungata kũrĩ bũrũri, akiuga hinya ũrĩa ũrathukagĩrwo gũtindĩka riboti ya BBI rĩu ũbatiĩ gwĩkĩrĩrwo gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere na makĩria thirikari gwĩkĩrĩrwo ũheani wa njanjo kũrĩ mũndũ wothe nĩguo kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. We may now live our lives and build our nation with the confidence that the brave patriots of our judiciary stand ready, capable, and courageous to secure the promise of our national anthem that justice be our shield and defender. Gĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.